Kumana na ukuhi wa itura ria Rwaka na mucii wa Nairobi o hamwe na barabara iria ithiete mwena ucio gukora ri njagiriru riu mucii uyu tuikite kiguciririo kia aria maretha kimamo kiao. Ariguo kambuni ya Digro iri ratabania waki mwena ucio ikauga gaka ni kanya kega ka mundu kuonjorithia guku arigwa gwikara ona kana gwa ukomborithia tolia Samuel Jaguar atariria. Wa mbere agikorwo imi yaku ni kuonjorithia mbeca ciaku na njira ya nyumba ni the most sure way utangite ni tondu handu ha ku depreciate nyumba hiko ciothe ni kwambatira na kuringana na uria ithuĩ turaka na thogora uria turakuhe on the low cost ni tawe we yakira. Na kuri aria manatungionga ngambute rugendo-ini ruru rwa kiwonjoria Jaguar kauga ona mitaratara ya urogoti wa mbeca ni mithurime. Okay, wa mbere ni wega muno gukorwo na track ya uria ureka nikio tuhuthagira pay bill tutioya cash. Ungioya cash mundu no akane kana karatathi no gathiga printwo no kindu electronically tariu hindi urahuthira pay bill anytime it can be produced nigetha yuge mbeca iria urutete ni ciganite na ithuĩ tweranĩire. Angĩ nao makiria makundi kuma kũraya na Kenya makorwo na bata wa kuonjorithia guku bururi-ini no thogora na mawara maria makoratwo kuo makorwo makimekera guoya no teithio ugacoka kwirwo gukana njira teno. Uhuthu ni ati andu maturite meritwo story na narrative nae ni matenda ku believe ati yo niyo bei iria ikuo no hindi iria twoimirite kuma for the last 1 year ona ngirora market ni racenjia thogora ni urambia gucoka thi ni tondu andu ni maroria why ni tondu maka matucerera ndakwira undu wa mbere ni ati ni uroka kuona nginya ikiria turagera. Rwaka iri o kilomita nini kuma mucii wa Nairobi na igakorwo ari kimamo kiega kiarutia wira a Nairobi. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV ejitekaga Njuguna Wang'ang'a.